Wega mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. He mũndũ ũrauga Ndiritu na Michael na atongoria acio mwĩnao nĩ ngatho nĩ ndereti njega ĩgiĩ atumia. Ona niĩ nyendaga kũrũgama MCA no ndarora thũ na arata ngaigua guoya. Agatukanĩrwo. Atĩ ngona o kũgũa. No Jane nĩ ahe hope mũno atĩ ndĩĩtĩkie, akauga thank you very much. Kĩmũrĩ kuma aratwĩrora kũrĩa Rũdiani etagwo Eunice Gĩthogoria, asante sana. Twaingĩra mwena wa SMS, ngatho nyingĩ mũno, akauga ngatho nyingĩ mũno, ngeithĩria atongoria acio mũno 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 mũno, ũmere nĩ tũmathikĩrĩirie na nĩ tũramaigua. Asante sana. Ndauga wĩtagwo ũũ na ũratwĩrorera wĩkũ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mbica icio ũrona televishoni-inĩ yaku nĩ ngari ĩrĩa ĩkuĩte mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Bob Collymore, magĩthiĩ igongona-inĩ rĩa gũcina mwĩrĩ. Bob Collymore arahurũkire mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo ena kansa ya thakame gwa kahinda kanene, na arakĩhurũka mũthenya wa ira gwake mũciĩ, atiga mũtumia na ciana 4. Na mũthenya ũmũthĩ nĩguo gũkĩrĩ na igongona rĩu rĩa gũcina mwĩrĩ. Tũrerwo arĩa megũkorwo me kũu nĩ famĩlĩ yake na arata a hakuhĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Joseph nĩ amũrirwo arũgamĩrĩre Safaricom. Nĩ kũririkana Bob Collymore kuma acoka kũrigitwo kũrĩa Rũraya nĩ arongereirwo mwaka ũngĩ ũmwe wa gũkorwo e CEO wa kũrĩa Safaricom, no arakĩhurũka mũthenya wa ira. So Michael Joseph ũrĩa warĩ CEO wa Safaricom no ũgũkorwo akĩnyitĩrĩra gwa kahinda, tũtiĩrĩtwo nĩ kahinda kaigana atĩa, no nĩwe ũgũkorwo akĩnyitĩrĩra gwa kahinda, hihi gũgĩcario nũ ũngĩ ũgũkorwo akĩheo wĩra ũcio. Nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio haha na harĩa atĩ gũcario mũkenya ũrĩa ũngĩkorwo nĩwe ũkũnyitĩrĩra wabici ĩyo, no nĩ tũgũkĩona ũrĩa gũgĩkorwo gũkĩhana. Ndarora haha ndona tarĩ Kariokor marathiĩ, ngwĩciria. Ĩĩ, ndarora barabara ĩno ngwĩciria nĩ harĩa Forest Road, koguo marathiĩ kũrĩa Kariokor. Nĩ njũĩ ona andĩkĩtwo a mohoro kwĩ amwe mekuo na gũkĩrĩ aya makĩrũmĩrĩire. Mbica icio nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa tugaga live, mũcabara ũrũmĩrĩirwo magĩthiĩ kũrĩa Kariokor kũrĩa gũgũkorwo na igongona rĩu rĩa gũcina mwĩrĩ. Njamba ya wĩra. Ĩĩ, nĩ twĩna Jane Kĩhara na Kate wa rũgũrũ. Atĩrĩrĩ Njenga, tondũ tũgĩtire atetiri tũtingĩkĩreka magĩthiĩ oro ũguo tũtamorĩtie. Atĩrĩrĩ Kate, mũrerwo mũtige siasa na ndaigua kũringana na twĩragwo ta rĩu Jane Kĩhara, ũnjĩtĩkĩrie gũtũmĩra kiugo gĩkĩ. Njenga, ngĩkũra nderagwo atĩrĩrĩ, mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũ. Ũnora mbũri ĩringithagia kagũrũ ũguo, ĩngĩ nĩ ona ngui kana nĩ ona mũthige, ndĩringithagia oro ũguo, yonaga kĩndũ kĩngĩrĩa mwana kagondu. Rĩu hena andũ maroiga atĩrĩrĩ, Kate wa rũgũrũ, atĩ mũrerwo mũtige siasa no nĩ kũrageithirio no nĩ deputy president ũrenda kũninwo politically, gũkerwo andũ a BBI already marendwo marehe referendum, na atĩ gwĩkinya referendum nĩ atĩ mwena wa NASA na mwena wa Jubilee kwanyu makorwo marĩ thirikari-inĩ. So ũkeuria hihi kaĩ megũkorwo meheria deputy president kana hihi arakario ehere thĩinĩ wa Jubilee. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ kĩũria kĩega, na njuge for the first time bũrũri wa Kenya nĩ twekora harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngeretie gũkorwo ngĩrora history kĩũria kana kũrĩ twakorwo tũrĩ hatĩka-inĩ ta ĩrĩa tũrĩ handũ president na deputy president marahana ta nĩ kwĩringanĩrĩria mareringanĩrĩria. Mahutatanĩire. Mahuta nĩ andũ mathiĩte o gĩkũ kĩa Jane nĩ kĩrikari kĩrura tũthĩaka twake. Tuga kũhutatanĩra. Ĩ, kũhutatanĩra, but nĩ ũgũkora thiriti ũyũ ti ndũgũ ĩrĩa ya tene Ĩrĩa ya mahũranaga macati. ngũta na macati you Cia know, white. Na ũkona rĩu Tai kũndũ cia red. gũkũ rĩ nĩ PR ĩrahũrwo. Marist ta ndamonire kabicoro ndonire gũkũ kwanyu Royal Media maikarĩte high table, nake baba ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa gwa thamaki aikarĩte harĩa anunĩte, na hao arĩa akirĩte ũguo aburũnĩte, ũkamenya handũ haha andũ aya mangĩrekererio marĩ erĩ he mũndũ ũngĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ ngundi, but tuga twarie ma kũhingara. Twarie ma waihũra. Jubilee nĩ twaragia kaingĩ tau nĩ ndoraga statement ciakwa rĩmwe ngĩaria tukauga hey, Jubilee is intact tũrĩ hamwe. Rĩu rora ngathĩti ũmũthĩ Muthee Koinange rĩ chairman witũ wa security ndiĩ kana mũmbunge wa Kiambaa kana gwĩtagwo kũ gwake arauga with all this bickering ati inegene rĩrĩ rĩothe rĩkuo tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩta parliamentary group ya mbunge kana ka mbunge mathiĩ makagĩa na gĩikaro. Deputy President arauga mbunge nĩ metwo tũikare thĩ twaranĩrie. Na kũu nĩ kuga atĩa? Ũyũ nĩ mũnini wa bũrũri araria ũũ nacio mouthpiece arĩa maragia ndeto cia mũnene mararia ndeto ciĩgiĩ ũũ nake baba witũ nĩ akirĩte. Baba angĩgĩkira na ciana no iranegena andũ no manegena jeshi ti ngenu macinani andũ no marakaya he barabara matangathirwo ya Nanyuki gũthiĩ Rũmũruti nginya ũmũthĩ nĩ kwahingarire makĩrĩrwo angĩ a kuma Nanyuki gũthiĩ Ndondo nĩ gwakirire makĩrwo angĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Thũbiri gũthiĩ nginya Ũmarani nĩ gwakirire gũthiaga atĩa kũndũ gũkũ na nĩ kĩrĩa ndingĩenda kuga ngwenda gwĩtĩkĩra na Mheshimiwa Kĩhara hamwe na mbunge atũrĩ nao atĩ ngeithi ici ti ngeithi ciama ngeithi ici he mũndũ mumbĩkĩre kĩihũ hau he mũndũ ũrathiganwo na he mũndũ ũratarĩrwo mathikũ ciake na he mũndũ wetereire kwenjwo kichwa bila maji na mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ William Ruto. Na nĩkĩo niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kuga ndũngĩbangĩrwo kũninwo we nawe ũkire wĩrwo tiga kwaria siasa rĩrĩa arerwo atige kwaria siasa na ũigĩrĩrĩki atĩa andũ no mararia siasa tondũ ũkiuga ng'ania niwe ũrathiganwo ng'ania niwe ũracario no nginyagia ũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa atĩ ndĩraria ũguo in context. No. Ndĩraria ũguo in context ya siasa. Ndĩraria tondũ nĩ siasa thaa ici tũraria na njĩra tũtingĩmatika tũtahutahutĩte siasa. Kũninwo na gũthiganwo na kumbĩkĩrwo kĩihũ nĩ kũbangĩrwo kweherio thĩinĩ wa siasa. Na debate ya tũrĩ nao nĩ atĩ Ruto thaa ici nĩwe mbarathi ĩrĩa ĩtongoretie kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka wa 2020. Na angĩkorwo Ruto thaa ici kĩrĩa maiguithanĩirie mũratawe rĩu nĩ ararĩte rĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo na vacuum thĩinĩ wa siasa no nginya gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩrendio na gwĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrekwo decampaigning kana nĩ kũrutwo kĩrarutwo thĩinĩ wa thoko na angĩkorwo Ruto nĩ mũbangĩre rĩ nĩ mumbĩkĩre kĩihũ rĩ agwĩka atĩa akire aninwo kana arie jeshi ĩkĩmũtetere na atumia mamũtetere na athuri mamũtetere. Koguo maũndũ ũrĩa marĩ niĩ nginya rĩu niĩ ndũrandeganaga na kĩndũ gĩtagwo handshake na ndio handshake ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ mũkũnduta Gĩkũyũ kĩu ngeithi icio rĩ hihi nyamũ ici ti ngeithi tondũ akorwo nĩ ngeithi rĩ tũroka twageithania nawe na mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ na ici ti ndeto cia gũtinda ikĩinĩrĩrwo no rĩu thaa ici warora rĩ mbunge andũ a kĩama kĩa ODM na nuthu ya Jubilee o maugaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa njerũ Kenya ĩrĩa ĩregwo nĩ ĩra embrace tũkoria atĩrĩrĩ korwo twetirwo thĩinĩ wa PG parliamentary group twĩrwo niĩ nĩ ndageithania na mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga na tũrĩ ciana cia nyũmba ĩmwe tũ devolve handshake yume parliamentary group ĩthiĩ constituency na county ya Warũgũrũ mũtumia ũrĩa ũrĩ gĩcagi understand ngeithi na ndereti ici nĩ irĩkũ nginya ũmũthĩ ũngĩũria raia wa kawaida ngeithi ici ciaugaga atĩa na meaning na nĩ ndũĩ yaiguithanĩirio thĩinĩ wa metha ĩyo gũtirĩ mũndũ Jubilee mũrĩ mwerwo gĩtũmi kĩa ngeithi ona kuma kũgeithanio gũtirĩ kwagĩa gĩikaro kĩa mbunge Jubilee ĩho kana baba witũ nĩ arakarire na kĩrĩa kĩamũrakaririe ithuĩ tũtiũĩ no tũmũtũmĩire araika mahutie ngoro yake yororoe ta nyama agĩtĩkĩre gũgĩthikĩrĩria no maũndũ tiga ndeto icio rĩera-inĩ haha kĩrĩa niĩ ndingiuga nĩ gĩkĩ Waihũra niĩ Warũgũrũ kwarĩrio personal ndĩrateithia mũndũ wa Laikipia kĩrĩa kĩrateithia mũndũ wa Laikipia nĩ atĩ andũ a Laikipia na jeshi ya Laikipia na atumia nĩ maraigua mũnene mamwĩta ta rĩu tũtũragagwo tũkuaga thikĩte andũ makĩria ma 200 makĩria ma atumia mũgwanja andũ acio tũgĩa tũkinya hau haiguoya andũ acio nginya rĩu tũratwĩtaga thirikari tũgeta Matiang'i ndangĩũka tũgeta AG ndangĩũka tũkandĩkĩra mũnene petition ndangĩũka tũkandĩka petition nĩ mbunge tũtingĩteithĩka kũu nĩ kuga atĩa kũrĩa rĩ tũrĩ kĩeni twĩbange mwathani atũteithie na tũgũkĩhoya Ngai rapture ndĩgagĩũke na ihenya tondũ ndĩngĩũka na ihenya kũrĩa andũ magathiĩ matihĩte but the point is atĩ William Ruto harĩa arĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ĩmwendete na ndĩmwendete nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ti ũkabira na ti kĩ nĩ endetie kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na akeyendia kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Ruto ti siasa arahũra cia tene ona Warũgũrũ ti siasa cia tene ndĩrahũra tũrauga no torĩa tũtangĩra mũhunjia atĩrĩrĩ atĩ ũkahunjia Sunday ndũgacoke gũthoma kĩrĩkanĩro na ndũgacoke kwaria ũhoro wa ũthamaki ithuĩ ũthamaki witũ nĩ ũyũ koguo ro kĩroko kũu nĩkuo tũkagĩra nĩkĩo nginya we ũtuĩkĩte rĩu professor wĩna PhD ya siasa koguo koguo tiganai na ithuĩ na mũreke Ruto athiĩ kahora kahora etetere no he kĩndũ tũtagwĩtĩkĩra nĩ watarekwo ũru ĩĩ biũ biũ Ta rĩu ngũrie rĩ. Ndĩmũteithie. IG rĩ. IG na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho na korwo ndaigua rũthiomi rũrũ. IG mĩcemanio ĩrĩa yothe ĩthiagwo any politician tiga Ruto nginya ithuĩ thigari nĩ ciũkaga mĩcemanio ĩyo. No mĩcemanio twathiĩ rĩ, obici ya ministry ya interior ĩtongoretio nĩ mũthuri waragia gĩkũtani wĩtagwo Kibicho, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora district commissioner kũu, ndũgakora county commissioner, ona cibũ kana caba cibũ ndũkamũkora kũu. Nĩkĩ? Tondũ nĩ siasa marahũra na nĩ kuga he mũndũ no nginyagia mamũgirĩrĩrie gũthiĩ. Movement ya Stop Ruto ĩthondeketwo tondũ kũrĩ andũ maraigua matirĩ na gĩkeno gũtuĩka atĩ William Ruto nĩ agatuĩka president mwaka wa 2022. Ndenda gũgũtinia tu o hanini. Nĩ rũgendo rwa mũthia rwa mũtigairĩ Bob Collymore, na tũrĩa ngũkwĩrĩte kũu thĩiniĩ kũrĩa Kariokor kũrĩa gũgũkorwo na igongona rĩa gũcina mwĩrĩ. Gwĩtĩkĩrĩtio tu family na arata anini mũno a hakuhĩ, ona media nĩ ũrona mahingĩrĩrio nja ya kĩhingo. Koguo kũu thĩiniĩ no family na andũ anyinyi. Koguo nĩguo gũkĩhana, nĩ akinyio kũrĩa Kariokor kũrĩa igongona rĩu rĩgũkorwo rĩgĩtabanio kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ rũgendo rwa mũthia rwa Bob Collymore, ũrĩa mwĩrĩ wake warutwo Lee Funeral Home na nĩ hingo agĩkinyio kũrĩa Kariokor kũrĩa gũcinagĩrwo mĩĩrĩ, na nĩkuo igongona rĩu rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Njamba ya wĩra tũgĩthiĩ na mbere na ndĩrona ha mũndũ auga geithia atongoria acio. Jane Kihara is my mom, nĩwe wathomithirie Eburu High School. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Ng'ethe. Yes. Kauga ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Salimia Kate wa Rũgũrũ, mwambie ni Mark Daddy, ngwĩciria akũĩ. Tũgĩcoka arĩa tuma tondũ no nyende gũteithia wa Rũgũrũ hau rĩ. Na ndakwĩra ũndũ ũrekwo nĩ mwana siasa ũgathomaga siasa. Twakuonire handũ na atungate. Onakorwo no ngeithi. Tondũ president witũ 2012 nĩ etire andũ a Rift Valley Agĩkũyũ. No tũrĩa Agĩkũyũ Rift Valley maroiga atĩa? Ona no Rift Valley. Kwanja nginya Laikipia. Rift Valley. Nĩ etire atongoria kana athuri Agĩkũyũ. Na ngwĩciria akĩĩtwo atumia marĩ mũcene tondũ ndetire atumia. Etire athuri. Kũrĩa gwake Gĩceha Naikuru. Na nĩ arĩ na ihinda iritũ kũmaiguithia atĩ makũruta wĩra na deputy president. Na ndametire rĩmwe. Na ndametire. Koguo kwarĩ na ndundu. Koguo nĩ kwarĩ na ndundu yathirwo. Na nĩ njĩrĩga mathiko kwa Kimani wa Ngũnjiri tũgĩthika mũrũ wa nyina, na harĩ mũthuri waririe ũhoro ũcio na hinya mũno. Nĩ atwĩtire na tũkĩaga kũiganĩra na agĩtwĩta rĩngĩ. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ etanire nginya Naivasha. Koguo rĩ harĩ mũbango mabangire marĩkanĩire. Kwarĩ karĩko. Kwarĩ karĩko. Na karĩko kau rĩ ona tũtoĩ ũrĩa marĩkanĩire rĩ, ũguo kaga kwĩra athuri acio atĩ nĩ tũkũruta wĩra na Ruto nĩgetha inyuĩ andũ a mũikaraga gũkũ rũgũrũ mũikare wega. Tondũ tũtingĩenda ũndũ ũrĩa tuonete hau kabere. Ona rĩu kũrĩ andũ manjĩraga niĩ nĩ ndamwĩrĩte niĩ ndaumire kũu itarĩ ndatuĩka convinced kũringana na bitterness ĩrĩa yarĩ ho. Ici ngeithi rĩ ndigwĩciria kũrĩ mũndũ maikarire nake kwaria kana no erĩ kana acio angĩ tũtikĩrĩ twamenyanĩa. Na nĩ kwarĩ bata erĩ andũ arĩa atĩrĩrĩ rĩu nĩ tuongerera gĩkundi gitũ nĩ twarehe ng'ania. No rĩu tondũ tũkoragwo mbunge ĩyo rĩ, andũ acio a ODM nĩ matwĩraga openly atĩ o merirwo ngeithi nĩ cia President Uhuru na former Prime Minister, gũtirĩ handũ ngeithi irokĩra mwena wa Deputy President. That's a fact. Rĩu koguo ingĩenda. Ũguo nĩguo mamwĩraga mbunge. Nĩguo matwĩraga, ĩtagwo tũnyũrũria. Nĩ matwĩraga ithuĩ rĩ twĩkaga ũrĩa twerwo nĩ baba. Na baba augire ngeithi ci, ngeithi rĩ gũtirĩ tũtikageithie Ruto, gũtirĩ handũ arokĩra. Ona wanaigua ona wanaigua makĩhĩta mũndũ ta Joho akiuga atĩ we wĩra ũrĩa aheirwo nĩ wa kũhũra Ruto. Nĩ wa gũthokora njamba. Na akanĩrĩra akarũgama harĩa njukwa-inĩ akauga ũguo. Koguo rĩ tũtirauga atĩ ũndũ tũtonete. Ta rĩu president nĩ atwĩtaga initially. No kuma rĩrĩa athurirwo rĩa kerĩ tũtirĩ twetwo. Mũtirĩ mwanyua gacai. Na rĩrĩa twageririe gũcemania tũcemanĩtie. Mwacemanĩtie kũ? Twacemanĩtie tũgĩthiĩ PG yake ya mũico. Na yake ya mũico yarĩ ya gũtwĩra nĩ twathiĩ tũthiĩ campaign yake. Ithuĩ rĩu tũrĩ athure. Ithuĩ tũrĩ athure. Hĩndĩ ĩno gĩthurano gĩateanĩrio. Hĩndĩ ĩno gĩateanĩrio rĩ, nĩ atũthomeire ũrĩa mũthee agĩthomagĩra ciana ciake. Wa mbere. Na hĩndĩ ĩyo tondũ atũthomera rĩ, nĩ kuga twauga tondũ nĩ twetwo PG rĩ, ithuĩ andũ arĩa twaragia ũyũ rĩ, reke tũnyue gacai haha tũmwĩre mũnene tondũ rĩu nĩ wathurwo rĩ, na nĩ na nĩ ũgũtũbanga atĩa ithuĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ mwena ũrĩa ũtarathurĩtwo rĩ, nĩ tũramenyaga maendeleo tuona magĩthiĩ mwena ũrĩa rĩ, nĩ ũrabataraga gũthurwo. Rĩu tondũ nĩ wacoka rĩngĩ rĩ, ũrĩa andũ mangĩcokanĩria atĩrĩ, ona tũtiũĩ kana nĩ tũkũheo nabathi. Ihĩ nyene. Ona tũtiũĩ kana nĩ tũkũheo nabathi. Tũngĩheo nabathi twarie rĩ, tũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ndiũĩ ũrĩa president ndeto ici acinyitire, na ndiũĩ nĩ wamwĩrire. Twathiĩ kũu atũthomeire tũkũiguĩte na nĩ ũiguaga Ngũnjiri wa Mboga haha akiuga atĩ twerirwo nĩwe ũgatongoria campaign ya deputy president. Atĩ mwĩciragia nĩ inyuĩ ngakorwo kũ, nĩ niĩ. Okay, agĩtũthomera mũno, no ndĩciragia nĩ ndeto ahetwo Uhuru. Nĩ tondũ agakinyĩrio ũhoro ũrĩa tondũ hau ũguo no igua we ko nĩ we rĩ. Njiguaga atĩ mwehithaga na metha. Tũkwĩrwo ko nĩ we rĩ. Ũngĩigua andũ magĩa ndundu nĩgetha mathiĩ marĩ kĩondo kĩmwe mathiĩ na mũgambo ũmwe rĩ, na matirathiĩ wa kũhũra kana kĩrĩ. Niĩ ndiũĩ ndeto ici acinyitire atĩa. Rĩu twagĩthiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩgũcoka gĩteo. Nĩ atũthomeire mũno. Rĩu thutha ũcio yateirwo mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ. Mwathomerwo ũmũthĩ. Twathomerwo ũmũthĩ. Rĩu koguo nĩ abataraga gũtwĩta rĩngĩ. Rĩu hau nĩho tuoneire signal tũtirathiĩ wega. Rĩu nĩ abatarire gũtwĩra rĩngĩ, gũtwĩta rĩngĩ nĩgetha ona agĩkorwo arĩ very soft na agĩkiuga sorry, hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũhiũkĩrwo ndĩrahiũkĩirwo rĩu rĩ reke tũthiĩ wĩra. Na tũgĩtũmwo wĩra. Na tũgĩthiĩ tũgĩka campaign. Na niĩ rĩrĩa okire Naivasha nĩ ndamwĩrire, Your Excellency, gũkũ niĩ nĩ ngũkuongerera kura. Rĩu niĩ ndĩ mũthure. No nĩ ndehũrithanirie and true to my word, ndamwongereire kura ngiri ici. Igĩrĩ. Ngiri igĩrĩ iria agĩte 28. Koguo rĩ, nĩ harĩ ũndũ mbica ĩyo rĩu ndĩkiumaga wega, tondũ rĩu ningĩ kuma hau. Kuma mwatũmwo wĩra nĩ mũgũcoka gwĩtwo rĩngĩ? Ĩhĩ no rĩrĩa twacemanirie Nyĩrĩ. Na hau no na tũgĩthomerwo karati na hau no aiciria na hau no nĩ njugaga mũgĩtũhũra ona harĩ mũndũ ũraikarĩte haha ira ũrĩa wa gĩthomo na nĩ mũrata wakwa. Ndamathikĩrĩirie ona. Atĩ ndĩramuonirie ũtukũ tondũ niĩ ndĩronire gĩa gũcokerwo. Akiuga atĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtihoyaga development, ithuĩ no campaign tũhũraga. Deputy president no tũmũhoe na nĩ tũmwendete mũno na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ witũ ũrĩ warũgama akaruma president, including deputy president himself. Handũ hothe athiaga augaga niĩ ndĩ mũndũ wa moko wa president. Ithuĩ tũtirĩ twaheo nafasi ĩyo. Let me tell you, ona rĩrĩa president okĩte parliament, ithe ndarĩ parliament kũheana state of the nation, ĩni ũyũ na kũmũkuhĩrĩria, you can't. Kũrĩa angĩ mamũkuhagĩrĩria? Aikarĩte harĩa ũguo hama-inĩ rĩ, thigari ĩrogaga ũguo, ũngĩthiĩ gũthiĩ to gũthiĩ gwĩka. Ũngĩthiĩ kũnungĩra. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩhoyagĩra indo rĩera igũrũ, ũkiuga kana kĩ. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ nĩ tũhetwo raw deal, so to speak. Na tondũ korwo no atwĩte, ta rĩu nĩ tweciragia hĩndĩ ĩyo twarĩ Nyĩrĩ, na nĩ twamwĩrire maũndũ maingĩ. Tweciragia that was a very sober moment, nĩ atongoria a Gĩkũyũ-inĩ na nĩ meyarĩtie na nĩ oka gũtũthikĩrĩria. No ndiũĩ, ndirĩ ndamenya, I'm yet to understand nĩkĩ atendete harĩa ndikana nĩ mwaitũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ niĩ ndihĩtĩirie president. Niĩ nĩ njũĩ niĩ ndimũhĩtĩirie. Na tũtirĩ twamenya kana kũrĩ mũndũ ũmũhĩtĩirie. No ta hĩndĩ ĩyo Na akiuga tutikamũrũmĩrĩre ona ndatwĩrire tutigũthiĩ augire atĩrĩrĩ ona mũtikanũmĩrĩre. Ala. Ko mũgĩthiĩ Karatina? Ĩ, Karatina. Agĩthiĩ Karatina. Na- Ngũthiĩ ona na andũ- mũtiarĩ kũrĩa ngũthiĩ ona- kwa- ngũthiĩ ona- kwa regional commissioner ngũthiĩ ona- kũrĩa Nyeri? ngũthiĩ ona atongoria Nyĩrĩ na no kĩhoto. Ndũĩ mũtiũĩ kĩrĩa gĩathire Ĩ, rĩu na mbere. koguo rĩ ithuĩ nĩ tũrigagwo na no twende atwĩte na nĩ ndĩkuga ũguo maita maingĩ nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo biũ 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 kũrĩ ũndũ tũrekora mũrakaria rĩ tondũ niĩ ona nĩ ndĩmeraga ngamera atĩrĩrĩ niĩ deputy president angĩnjĩta rĩ ũcio njũĩ atĩ nĩwe deputy nĩwe principal deputy wa president angĩũka Naivasha rĩ Naivasha eti ta rĩu nĩ erĩga kanitha kanitha ĩyo endĩtwo nĩ father wa Catholic. Eh? No nginya ndĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake tondũ rĩu ndirĩ ndamenya na nĩ njĩrĩga kũria mũtongoria ũmwe acio maragĩtuĩka marateithia mwena ũcio ũngĩ na rĩu niĩ mũngĩenda deputy president angiuga nĩ agũka Naivasha ĩ njũre ĩ kana ndĩhithe kũ kana njĩke atĩa. Ĩna ti niĩ ndĩmwĩtĩte etĩtwo nĩ kanitha na nĩ aroka rĩu rĩ mehia marĩa tũrehia nĩmo tũtaramenya. Arĩa angĩ makauga atĩrĩ nĩ kũmũrũmĩrĩra kũu mũmũrũmagĩrĩra ta rĩu okire harambĩ gwakwa nĩ ndetirie andũ ĩ arĩa tũtwaranaga na nĩ mokire ambunge maigana ũna angĩkorwo nĩ arathiĩ kwao rĩ thirĩ ũtarĩhio Njenga no oro No worogi. Rĩu ingĩrwo ta rĩu mweri 13 rĩ nĩ agathiĩ kũndũ Tharaka. Mũthuri ũcio wa Tharaka rĩ nĩ ndamwĩta rĩ nĩ okĩte rĩu ingĩthiĩ Tharaka njĩrwo nĩ deputy president ndarũmĩrĩra ndĩrathiĩ gũthaĩrĩra ũcio wathaĩrĩire Ũcio wagũthaĩrĩire. Ũcio wathaĩrĩire. Ta rũgama o hanini tondũ nĩ ndĩrenda twacoka rĩ mauga nĩ mwakũhirwo mũno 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 na mũkĩrwo maũndũ maigana ũna mũgĩcoka mũgĩtwo mũkĩrwo woi pole nĩ kanua core tũkĩũrania atĩrĩrĩ mathiĩ ningĩ Nyĩrĩ makĩrwo mũtikanũmĩrĩre tondũ akĩrĩ harĩa rĩ nĩ marerorera rĩ mũngĩtua kũmwarĩria ĩ president we mwenyewe mũngĩmwĩra atĩa katũikĩrie tabarĩra.